Ngunyite ugani mwirori witu wa Jos Kenya Official TV. Muthenya wa muthi ndi mwena wa Lamu County handu hetagwo Mpeketoni itura-ini ria Sarama. Na riu ndenda tunyitanire wega ta wega tondu twiragwo o rumwe witu noguo ungituteithia andu aitu andu a nyumba. Na muthenya wa umuthi ni njerete itura riri ngacemania na muthuri we haha na ukorwo agitwira maundu maigi na haha ni urakinyona ndina kana ga kahi nugo tukimenya kihumu kia uhoro uyu wothe turenda tunyitanire twirane uria gutarie na ndenda tuthikaniririe ni tondu turenda guteithia mwana uyu ti ungi turariria Mithamo etagwo Mithamo na riu imwe kwa imwe tuthi he baba wao we mwega ni kwega biu uitagwo atia Amaretwa njetagwo Patrick Somba Mithamo. Patrick Somba Mithamo ndona wi Lamu County na handu haha hegutwo remote place handu hegutwo Sarama wokirie atia haha guko kenjuge guko nigetha ngoro ndi guko twokire 04 guko Lamu County nikio ngoretwo ndi guko itemere na ngakuria mugunda uyu wako na riu ni ndrona wina mwana haha ina wathe fulani irokoro ukira muthikiriria hare mwana ina mutumia waku mwana aciarirwo ri nigetha ngoro ndina mwana uyu mutumia ucio ndamuhikirie 2014 tugikorwo tuna mathina muno akagea ihu rikauma keke no ndaika ya mwico Ngai ni agituteithirie na mwana uguo ahuana no ngigia na umireru ona gugituika ni ndahoire thiko ithatu ndihingite nigetha ngie na wendi wa mwana ucio na ni ngoretwo ngihinyiririka muno ni undu wa nginyagia kuria andu maguthibitari keke no ngiuga ndigukua ngoro na ngitigana maundu ma thibitari ngiuga na ngiganira tondu ni Ngai yaheire ahuana uguo uhoro wa operation ningiteaniria no ni ngoretwo ngihinyiririka muno no thutha wa kuhinyirika hihi hena mundu wakoragwo agikwariria hena andu manjaragiria makanjira angi magakoragwo maroiga ni ngute mutumia no ni undu woguo ndahoire icio thiko ithatu ni ndagire wendi wa mwana uyu no nake mutumia ni akoretwo akiaririo ndagakue ngoro uguo eragwo anga ki na ni ngamumireria pia na tukomirerio nginyige ni andu a kanitha tondu ni kiumbe tuhetwo ni Ngai kihuana uguo nu ndrona Mithamo ni mwana munene hihi Mithamo ni akoretwo agithi cukuru ni akoretwo agithie thukuru no ugakoraga thukuru ya arathie ti mwagiriire tondu uria ahuana arathie thukuru kona ciana ikoretwo ine ngima ciega ciao ciothe ugakoragwo bena itirafu tondu ni mwendi mithako muno na agirwo gukorwo akithie thukuru special tondu wa kuringana uria kiumbitwo ahuana tondu no kiumbe kia Ngai we wita muciari wa Mithamo ni turona mitihani ni yake Mithamo ni akoretwo agika wega ta wega okaga namba cigana cukuru okaga namba imwe mwirori ngwenda wirorere we mwene ino ni mitihani yake Mithamo mwana uturariria haha na ni urona wega ta wega ni mwana oi guthoma ni mwana ubito na ugi wake na tondu ni ukureta mutihani toyo ena max 92% ina ni percentage ya mutihani na ni kwenda wirorere wega ta wega ni ukona ritwa ni riake Emmanuel Mithamo iyo ena 92% iyo ni mathematics na reading agacoka ha akagia 96% ni ukona ena 96% iyo ni mitihani ya Mithamo mwirori witu wa Jos Kenya Official TV fafa wa Mithamo hihi we wita fafa wa Mithamo ni turona condition ya Mithamo ni ino hihi Mithamo ni kawira kariku wona muci akiruta muno niendete guthaka ona gutumo nduka ni athiaga ni mundu werutagira mawira make ona kwandika ni andikaga uguo ahuana kiria kena thina ni gukorwo moko mahuana uguo no ye no arute o wira wothe no ni mwendi guthaka muno na ni mwendi githomo muno hihi ni tondu ni njui cukuru ni ndona handu haraihu ni mutwaraga mukuite kana athiaga oeika ni ndiramutwaraga na bike no harakinya handu ni undu wa mathina aria makoretwo kuo mara ni kung'ang'ana kwetha ibarua mundu arute
agie mutu ugakoraga mara bike yathuka nie ngamitianiria na kuu to ndingikithondekithia muithikiria ati nigetha ati andu makome na ng'aragu riu ikambindi sometimes ngamutwara uguo ndimukuite na ciande ni hali ya kawaida tu kung'ang'ana hivyo vyenye ilivyo. Ujirire Mithamo aciaritwo eu ari nigwera Mithamo aciaritwo una guoko guku guciaritwo kuguo kana he handu hakokite asa guciarwo aciarirwo straight guoko kuu ni huria riu akoretwo akienda guthaka thukuru mothe meri kana kumwe mothe meri no ta guku ni kunikite maita 5 ngimutwaraga thibitari na guoko gukunika rita rimwe guoko gukunikite rita rimwe na guku maita 5 ni undu wa kwenda guthaka muno thukuru na riu thukuru iyo arathoma na ciana icio itemwagiriire koguo thukuru ya ciana iria ngima yani itena wathe handu hihi we wita baba wa Mithamo ngwenda urore street camera ukoro ukiaria na mwiroreri o wothe uratwirorera Kenya ngima ona ja wa Kenya we wita baba wa Mithamo ungienda atia Mithamo akoro giteithika ni ihoya riakwa undu uria ingienda ndeithiririo ni ohote tu guteithiririo mwana uyu one mathomo tonde muhinyiriku ni undu wa hali iria njikarite kiriu ni rio ihoya riakwa ndingihoya tondu ona ni ndiroragira tihi ngona muthuri ta Kiengei life agakona ta maiki shonko riu mangendeithiriria tu nongene tu o githomo tu no ngoro yakwa yake na muno tonde muhinyiriku muno ni undu wa huria mwana uyu andengeretie Karangu wa Muraya onake angiona uhoro uyu kana akinyiro ni uhoro uyu no andeithiriria tu na Ngai ni ekumurathima Emmanuel Mithamo ni mwana wa keri kana ni wa gatatu tondu wanjire hau thutha mwana ni akoretwo mamu wao ni angia kiria nda igacoka kauma ni mwana wa mbere kana mwana wa gatatu kana mwana wa kana uyu ni mwana wa mbere uria ndagire 2017 first born na riu thutha wake hena ciana ingi hena muiritu umwe na ndirona ciana tu o igiri ucio first born na wa keri nake etagwo Agnes Muthoni mwiroreri witu wa Jos Kenya Official TV no akoro ugithikiriria rugano rwake muthe uyu ugwitwo Patrick Chomba mena murio wake na mwana wake niwe uyu haha egwitwo Emmanuel Mithamo no akoro kiona mwana uyu ni mugi biu mwire witu na no akoro ukigua mathina maria makoretwo makigerera ngwenda tunyitanire na wewe wi hauja andu a wendi mwega kuma ng'enda-ini ciothe cia bururi wa Kenya ona nja ya bururi ria tunyitanire niguo tukorwo tukimateithia tunyitanire turi othe tumateithie niguo kithomo kia Mithamo gituike gia kugacira ona ningi niguo muturire wao ukorwo wa kugacira no ngienda kumateithia no utume uteithio waku hari na beno haha thi ambeyo ukorwo hau thi utume uteithio waku hari na mbeyo na nitugukorwo tugicokia ngatho nyingi ni tondu twiragwo we wahotha na ni ndahotha he kindu he kurugama ho ngukorwo ngitirihira hau muthenya wa umuthi mwiroi witu wa Jos Kenya Official TV ni njitagwo the Kikuyu Mistress kana Shangazi Zu tida wega.